Ndundu ya athuri a kĩama kĩama kuma Nyandarua nĩmamenereirie mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratabanio nĩ ngwatanĩro ya Azimio One Kenya Alliance, makiuga nĩ gũcangĩra harĩ gũthoga thayũ wa bũrũri. Ndundu ĩno yũrĩtie a Kenya gũteanĩria rĩtana rĩa mĩrũrũngano ĩyo na ithenya-inĩ rĩu mahĩmbĩrie thayũ na ũiguano. Ndundu ya athuri a kĩama kĩama marauga mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratabanio nĩ mwaho wa mũng'ethanĩro yaya kũrehe wagagu bũrũri-inĩ, rĩu makĩũria a Kenya gũteanĩria mĩto ya kũrũrũngana. Makĩaria marĩ mwena wa Oljororok kaunti-inĩ ya Nyandarua, atongoria gĩkundi-inĩ atongoria a gĩkundi gĩkĩ marenda atongoria na thirikari maheo gĩtĩo nĩguo mahote gũkinyanĩria motungata kũrĩ mũingĩ. Oho morĩtie andũ ethĩ matigetĩkĩre kũhũthĩka gũtuthũra ngahĩha hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo. Kĩama kĩama thĩinĩ wa Nyandarua County nĩ kĩmwe na tũtigwĩtĩkĩra andũ kuma na nja moke mahĩtũkie matua maitũ thĩinĩ wa county. Wa mbere, wa kerĩ, twĩna confidence kana nĩ twĩhokete andũ tongoria arĩa mekuo thĩinĩ wa wabici. Mbara ti ũcũrũ, na rĩrĩa kwĩna ngũĩ gũtikoragwo kwĩna ũthii wa na mbere. Maandamano nĩ magũthũkia ona kũnyarira indo citũ, ona kwagithia anake aitũ thayũ. Anake manyua maheagwo rĩngĩ bangi na indo iria itarĩ njega nĩguo mathiĩ mageke maũndũ matarĩ mega. Twahoya njĩra ĩrĩa njega ya upinzani marũmĩrĩre nĩguo gũtikagĩe na maandamano, tondũ ithuĩ tũtirona me mega, tũkwenda thayũ na maendeleo. Mĩrũrũngano ĩyo nĩ ĩkũrehe tension bũrũri-inĩ, na yakĩrehe tension bũrũri-inĩ nĩ indo cia raia a Kenya igũthũka, na ciathũka hatirĩ baida tũrona. Koguo no tuge ithuĩ ta athuri a kĩama kĩama arĩa tũcapotaga thirikari ĩrĩa ĩho, tũtiracapota mĩrũrũngano ĩyo. Atongoria aitũ matige kũhũthĩra anake aitũ, tondũ rĩngĩ nĩ kũrĩhwo mararĩhwo makahota gũthiĩ mĩrũrũngano ĩyo, ona matiũĩ agenda nĩ ĩrĩkũ, ona mawĩra marĩa marakĩrĩhwo maraheirwo o arata a ateti acio mararũrũngana.